Makĩaria mwena wa Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, atongoria a ikundi ici maugĩte atĩ he bata makoragwo magĩkuruhanio mĩbango-inĩ ya bũrũri. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Phares Karani, maugĩte atĩ kuona atĩ matikoretwo magĩkuruhanio ũndũ-inĩ o wothe, na mataũkwo nĩ gatiba nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩkuruhanio o ta mũndũ ũngĩ wothe bũrũri-inĩ. Rĩu nĩguo tweciria twerora ĩ, twathoma gatiba tũrakora paragraph ĩno, article 1, yugaga ũrĩa andũ ma Kenya, the sovereignty of the people thĩinĩ wa Kenya ĩna andũ. Rĩu na andũ acio ĩ, nĩmo mathuraga andũ arĩa makadelegate hinya wao kũrĩ andũ arĩa mekwenda mamatongorie. Koguo rĩu tũrakĩona atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩkuo tũtarĩ andũ ma Kenya tũtangĩbota gwĩka ũndũ ũcio. Maugĩte atĩ ihoya rĩao nĩ gũkoragwo na iturwa igĩrĩ cia wodi na cia mbunge itengeirwo andũ arĩa makoragwo na mawathe na arĩa marĩthuragwo nĩ mũingĩ, kuona atĩ matithuragwo rĩrĩa ithurano iria ingĩ iratabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Agĩrĩirwo nĩ gũkiriĩtwo itĩ igĩrĩ thĩinĩ wa county government ciothe thĩinĩ wa Kenya, na wandi icio igĩrĩ thĩinĩ wa counties kũthuragwo mũtumia na mũndũ mũrũme arĩa mena disability, nĩgetha makathiaga kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mena wathe kũu thĩinĩ wa county assembly. Na twathi thĩinĩ wa mbunge na gũkiriĩtwo itĩ igĩrĩ, two constituencies cia andũ arĩa mena disability kũu thĩinĩ wa parliament. Mũigi kĩgĩna wa iturwa ici akĩendekithia atĩ thĩinĩ wa iturwa ici marahoya kwagĩrĩire gũkoragwo na mũthuri na mũtumia nĩguo ihoto ciao igakoragwo ikĩrũmbũiyo. No twende gũkorwo tũgĩthurĩrwo kĩrĩa ona wandi icio igĩthurwo kĩrĩa arũgamĩrĩri macio, tũthurĩrwo mũtumia na mũndũ mũrũme, nĩgetha mũtumia agakoragwo akĩarĩrĩria ũhoro wa mwena wa atumia arĩa mena disability, tondũ no twende gũthurĩrwo wĩna disability agakoragwo akĩmenya akĩtũrũmbũiya maũndũ maitũ. Oho nĩmendekithĩtie gũkoragwo makĩamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Gũkũ mwena-inĩ wa gĩthomo magakoragwo magĩkuruhanio, kuona atĩ ciana iria ikoragwo na mawathe itikoragwo igĩkuruhanio mathukuru-inĩ ma kawaida. Akorwo nĩ mwena wa thibitarĩ kwa health care, no twende tũgathondeka gũtarĩ na marĩhi, tondũ andũ aingĩ arĩa mena disability matikoragwo makĩhota kwĩrutĩra mawĩra ma kũhota kuona mbeca. Haya, akorwo nĩ mwena wa cukuru, no twende akorwo nĩ ciana ici cia special unit igakoragwo igĩka atĩ ikĩ-include kũu kĩa-inĩ irathi cia ECD, nĩgetha makambagĩrĩria arĩ at their age. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.